We mwega mwiroreri ni mwihoko wakwa ukiri thayo mwaka uyu mweru ngakihoka ati Ngai wa muoyo no akugitirite nitwagicokereria ringi na tabarira itu ya rugendo rwa mutumia wa ndigwa na atumia othe aria makoragwo makirera twana twao makiri aiki aria ni hamwe na single mothers. Muthenya wa muthi njitikiria ngutware nginya guku guo Githuraigia 45 hari na mutumia ukaite na koguo ndakiuga ati no nginya ndikinyie guku tuingire nawe tumuthikiririe amu tuigire ati no nginya tukorwo tukimaheaga matu maitu tukamathikiriria na nigetha makeiturura na okorwo hari kindu tungika tugakorwo tugika turi nawe mwiroreri. Ririkana gu subscribe ko ndukirura subscribe tuika wa ku like video no share na nigetha ikorwo igikinyira andu aingi. Karibuni. No rejection tondu na my mom wenda kunjura ndi munini tari ndikoragwo na kara kamwe njiragwo ni cucu niwe wanyunire kara kau tondu niangeragia mathina maingi muno ria ndabutirwo wira mami nianyingatire na mwana wakwa ngĩikĩrio mwana ngĩikĩrio guo bara ndangĩrwo thiĩ ngakue na kũu niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba yatherũkaga maĩ rĩu ngĩika magĩtagwo ciana cia maraya magateng'erio na baka kwanja mwanake wakwa ta ici ndawa nĩ cia matharĩ mwana ũcio wakwa arutire thĩna hĩndĩ ĩyo wa meciria. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya ya rũgendo rwa mutumia wa ndigwa.